Etagwo Muigai wa Njoroge rwimbo rwitagwo njitiriria maguta rutukinyiria thinacara ndagika 17 mitabini yaku ya Kigutha FM baba gutwara gukwa Gredico Properties Africa ndagika mwaguo tucokererie na Muigai wa Njoroge na guhoka ugigira kuria mwena wa YouTube twi live kuria kwa YouTube kundi ugutuana na njira njega muno makiria ari haha na Gredico Properties Africa maranjira ngurio wina mubango uri ku Valentine ino tondu tariki 16 ithuĩ Gredico Properties Africa Limited ni turaguceria Malindi na ndege tugakurihira utuku mugima thiini wa mukawa wa Riri nigetha ukagia na mahinda ma guceria mwendwa kana murata kuria turakwenderia Hazina Garden 6 kuria kilomita 20 ndirakwira ni kilomita 20 kuma Malindi town Soka dako ni kilomita 1 kuma Malindi highway town yeretwo Marereni shopping center ikemwo kenderio ngirigano ria 85 na kuota eka ni ngiri 85 ni wega nguririkania ati deadline ni tariki 10 umuthi ni tariki 8 that means Monday deadline ikorwo riu igikinya na kubukura batara tukubuku na shiringi 40 orocio korwo ri muthiru uguo ni wega ubukoro riu tene undu macio makorwo mari mega migundi no ndira kuri ni mega ngwa kamishia holiday ni kugagwa gwa kurima na tondu maundu maya mothe ni juni gutaririo ni Samina mundu gitundi koraziri ndugitane wite Sam kwetukira 0722 383 359 Nicholas 0722-760-062 Horosho korori mwega Mashere kune Thika Mco Plaza Thika stage ya Crevas kuligania na Toto Petrol Station na Gredico Properties Africa delivering value to you wikurukane na ndege na netene na ukihoka wi umwe wari mataragitigwo umwe wari amaraikuruka kule muthenya ucio na no igwa kwenda guthie beach ni kwina uhoro ucio wa ukoma muka wa Riri gutigathio na kuinukwo aca Moshe wa tayo igana ya inyanga turungo inyanya kibasho Bas da thinacara na ndagika 19 na ngurire cihanda wega thinacara ni gukorwo na Muigai wa Njoroge karibu sana Muigai Njoroge ndacokia ngatho muno bũrũri wa thayũ na njĩtwo Muigai wa Njoroge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyonera kamweke gaka gakorwo hamwe na twarangi nĩ ndakena nĩ gũkuona na ngwĩciria ona ngwamba kũngeithia ona rĩngĩ tondũ twanaria na thimũ thie tuonana tũcemania ona ũrĩa ngũkuona gũkũ mitambo-inĩ ndikuonaga wĩ mũndũ mũraihu ũguo tuga ngũkorwo mũndũ mũkuĩtani ambia gũthũkĩria CV agĩkora mũndũ rĩngĩ mũraihu ũrainamĩrĩra agĩkĩingĩra mũrango-inĩ maũndũ macio mothe nĩ mũmbĩre wa Ngai njamba kũinamĩrĩra maiki karibu sana gũkũ gwa Kĩgoco na wambere ngenyiha mũno tondũ nĩ njũĩ ũtigire maũndũ maingĩ mũno schedule yaku kũringa na rĩrĩa ndambirie gũgũcaria nĩ njũĩ nĩ kĩbarũa Ngai agĩkũhe mĩhang'o nĩ wega tondũ irio ciumaga mĩhang'o-inĩ mũndũ ikaraga thĩ ũguo ndarĩaga na ngeria gũkoragio arĩ irio ciao ningĩ gũkuonera kamweke kau tuwe ndonera ona nĩ wanyonera kamweke ona nĩ kwĩyonera tene ũgakwaria haha na arata akwa akĩrĩria akwa haha nĩho tũngĩcemanirie nao twaragie nao ningĩ no ngĩkũmenyia ona tũcakĩwainĩ okay mũndũ ngĩgire kũrĩa hatirĩ mathaa ma mũndũ marora nĩ mathaa tũrahũthĩra wega that's good wambere nĩ ndirarigwo atiriri ndambire kuigua rwimbo rwaku rwa mbere ndĩrahoka nĩ Kigutha okay wakena nyimbo ciana ciracirwo thutha we ende tukwaragia teofia wajira sasa wajira shabiki wako ngoja sasa wanyina nakena amenye rwimbo rwa fori bwana ya rwimbo rwa mbere ri nĩ kama no nya ndandu manyita especially aini ayeru ona tawaini ona mũndũ wothe rũ na tawe mũndũ reciria atĩ Kigutha nĩyo forum yakwa ya mbere Kigutha nĩ rwimbo rwatumire rwari rwa mbere kumenyeka Kigutha yari volume 6 aca we volume 6 volume ya mbere etagwo atĩrĩrĩ Ngoria ndĩratheneka atĩ ataitarĩ na mũrũmbũiya ithe ona niĩ ndiaciarirwo na ngererwo ta andũ arĩa angĩ githĩ maitũ ndakuire mĩeri 9 na kĩnjiara no rĩrĩa ndaciarirwo noguo ona itonga ciaciarirwo what do you mean korwo thĩna nĩ kabuti ndahũra ndĩwĩige thĩ kuna kĩara volume 1 volume 2 ya rwimbo rwĩtagwo nĩ marũmaga ngima nene gũkĩra kanua volume 3 yarĩ ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku nona
icio nĩ ithatũ nge yari yake goco nĩ njega mũno nge Kigutha yari volume 6 riu ndaina Kigutha yamenyeka ndokire ngĩcokagira na andũ mageciria nĩ njerũ icoka ngĩkĩmenya ũrĩmwe atĩrĩrĩ andũ akinya rĩ no nginya matirigwo na kĩndũ rwambe rũmenyeke wega tondũ na ici ngĩraciruta rĩ oigire no njerũ na makĩgũra na magĩcienda o ta ũrĩa mendire rwa mbere ũguo nyĩmbo ici wacokire gũcokera thutha nĩ wacinĩte tene ndainĩte tene mũno ikaga kũmenyekana nĩ production kana yothe yarĩ production album ĩmwe thatiguororia no wamakia no wadisha niĩ reke ngwĩre ndeciria ũguo andũ arĩa manjũĩ mũno wini matinjũĩ na Kigutha moingĩrũria mĩnyororo kũu gatagatĩ-inĩ kwao na karendio tondũ kwĩ hĩndĩ marehera indo nyĩmbo icio thoko na karendio ĩni kwĩ hĩndĩ warĩ mũcũnene-inĩ wa wega mĩaka-inĩ ĩrĩkũ brother ndarekodire kaseti yakwa ya mbere ya thĩna tika 2002 ũguo mĩaka ĩrĩ ũguo ngiuga nyĩmbo ici imwe nĩ TBT we wĩ handũ nĩ ũramenya nĩ marau nĩ TBT nĩma nona 2002 nĩguo ndarekodire kaseti ya mbere ta thĩna tika 40 na mbere ĩyo kuma 98 rĩ 98 ndakoretwo wini nyandĩkĩtwo nĩ aini koguo nĩ ndamenyete nĩ ndorũrĩte ngeria kaseti ciene gĩcoka rĩu ngĩina yakwa 202 ndaikaria mĩaka 4 na nuthu mĩaka 2 na nuthu tondũ 204 na nĩ tweta 205 tondũ yarĩ December ya 204 nĩguo ndainire Kigutha ũguo mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ wĩra wakwa warĩ kũrũria kaseti na redio gũtirĩ thoko itathiĩte kwambĩrĩria Narok handũ hothe Mũgĩkũyũ gũthiĩ nginya Mombatha kũrĩa guothe nginya Mpeketoni handũ hothe Mũgĩkũyũ thiĩte na redio kũrũria wĩini wakwa ndumĩte haha guo atĩ ndĩmecegete ainire Kigutha ũhoro wake ũkĩmenyeka Kigutha reke ngũra ikaria mĩeri 6 ĩtarĩ yamenyeka ndathakagĩra andũ nyĩmbo icio ikaseti ngĩrutĩte video na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra ndatũragio nĩ mĩnyororo abuti na kĩrĩa kĩngĩ waina Kigutha rĩ tondũ warũinire ndarũmenyire wega hau 205 andũ aingĩ mecirie nĩ hĩndĩ Muigai oka Muigai arĩ kuo nĩ harĩa mũtatindanagĩra nani haya twambia gũtindanĩra nawe ngwĩciria nĩwe mũndũ ũrĩa wanendia kaseti nyingĩ ngiuga nĩ ndanendia kaseti nyingĩ tondũ rĩu nĩ ũhoro wa kaseti namenya kũrĩa andũ mendagia mũno Kamaro na DK akao nĩ ũrĩ history ya music acio nĩ mendagia kaseti mũno na hĩndĩ ĩyo niĩ no njugire ndendirie VCD kaseti ndiendirie mũno tondũ Kigutha yauma rĩ gwĩkwo nĩ ndĩ kwagĩa rĩu nĩ atĩtĩkĩria nĩ yacenjia kũruta VCD rĩu kĩrĩa gĩtũma njuge ndendirie VCD tondũ wa gũciũrũria rĩu kuma mbere ndamenyerete maica makwa gũikara nduka-inĩ nĩ ndamenyerete maica ma kũrũra thoko ciothe gũkora atumia warimũ no nginya mũndũ agĩgĩnyane na njĩra nguhĩ ũguo mũndũ akĩona Muigai ũmũthĩ ndakone atĩ mũndũ ũrokĩria kĩingĩra rĩmwe niĩ wĩini wakwa nĩ ndĩũrĩhĩire thogora mũnene mũno Ngai nĩandeithĩtie kũũrutĩra wĩra niĩ njũrũrĩtie kaseti ngorũria nginya Kigutha rĩu ndakĩruta Kigutha ningĩ nĩguo ndorũrire mũno tondũ ndirigwo kũmbũra tũkari twa gũcitwara nja na niĩ mwene ngĩ wa ngari mĩnganjia kũrũra nayo wĩciria Kigutha rwapikire nĩkĩ gũkĩra icio ingĩ ingĩciria ta mũndũ rĩ no njugire atĩ ndarire ũhoro wa mũrimũ ũrĩa wathĩnagia andũ hĩndĩ ĩyo no rĩu ingĩciona mwĩcirĩrie wa kĩroho no njuge nĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinyire gũtuĩkaga nĩ awandirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo mũtumia wake nĩ amwawandire nĩ mbia cigana ndingĩririkana mbeca wega no ndagũkũria tondũ rĩrĩ rĩu nĩ rũgano rwaragio nĩ andũ aingĩ mũno angĩ makuga atĩ Lissu wa Kibaki nĩ aheire milioni 5 nĩ aheire milioni 2 no nĩ nyende gũkwĩra atĩ nginya gũkua gwake na ahurũke thayũ ndaumire njamarĩtie nake gũcomanĩtie nawe ndaumire ndĩmũkuhĩrĩirie ũguo icio nĩ ndĩragia andũ maragia tondũ ũrĩa mareciria gũtirĩ mũndũ angĩkũigua mũno rĩ kũigua mũno ũhoro wa mũndũ mũno ũrĩa aigagĩra meciria-inĩ na ũkanjia kũrota nake no mwĩgĩre igenyo cia wendo kana cia maheni so andũ arĩa manjiguire mũno hĩndĩ ĩyo na makinyenda rĩ na maigura nĩ batiĩ kũheo makĩria gucia nĩ batiĩ kũheo rĩngĩ makiuga nĩ aheirwo ũguo through gwĩtĩkĩrĩka gwaku nĩguo watũmĩte andũ mone ta tondũ ndanaciona nginya ngathĩti-inĩ ndanaciona nenda-inĩ ici cia social media ndanakorwo nĩ andũ aingĩ nginya mũciĩ ĩni nginya hunjia manjĩtagia teithia ndĩraheirwo ndatara milioni 5 ndinyitanĩte rĩ ona ĩmwe nĩ ndeithia kwanya ndĩmĩonaga indo-inĩ ndimĩonaga bengi haya kuma ũrĩ mũnini rĩ ndina kũrĩa kwanyu nĩ ndĩciragĩrĩria na ha area ya Rari gwitũ nĩ Rari gwitũ nĩ Kamba ya Wakahoi wambĩrĩirie ũnini-inĩ waku kana woka kũmenya kĩheo no wĩine kwanyu nĩ kũrĩ rekondi cia mũndũ wanaina gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waina no nĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ mũnyinyi tondũ ũrĩa njĩragwo he maũndũ ndirikanagio kuma na mũndũ ũngĩ airport
Akonjiraga ati mokaga gwitu hau nja guthikiriria ngina na ngihunjia ndika mwana kanini history yo iho tondu ndagitura nyina kuma ndi munini na haria ndemenyeire ri ona ngithii kamba primary kiheo kia mbere kia wini ni ndarehire ku certificate ya mbere ndamenyire ko nyirete mucomo na ndarikirwo class 4 na kana ndambirire tene maundu maya kanitha-ini ndakiri muini tareke tumenye secret yaku ya gutunga nyimbo because wa mbere ni ndikuita muini ngwita murathi umuthi uyu ni andu ingi guci ni mentete andu ingi message ire ndiramukira andu ingi maroiga no wa mentire kuina he mundu nginya umuthi ni igua atangeina thikiriria nyimbo ciaku ndoi wega kana ni muini no thuru guthikia nyimbo ciaku ni igua atangeina what is the secret ya gutungi wa nyimbo ciaku haya turingithania horo no ndi andu mahunjagia mothe muno nire mathomete kirika ni magakimenya wega namwe makaguririo ni Ngai makaheo kiheo na nyimbo ciakwa ri uguo niguo mundu akuga ati ni cithikagiriria muno agatuika muini ni tondu horo uyu uhana kirikaniro mariko mugaga ati uhoro wa Ngai wekirwo thiini wa mwandiki ni Ngai witukira roho mutheru na nyimbo ciakwa cikagirwo ni Ngai thiini wakwa tondu ni menyaga rwimbo ni rwega ndiruinire no ni kuri nyimbo nyinaga tondu ria maundu mahana ni undu ri mundu onani ngacungiriria ngona gutirathi wega atorongorera gwaku mucione haha tirathi wega ni habatara ndiro na batara gikombe kindi icio ngirathi ni ikuite muno harabatara replace ugurire ingi na gufururi ni njuthagia maitho ni njikagia maitho makwa ngona andu hatirathi wega utongori-ini hatirathi wega ureri-ini wa ciana hatirathi wega githomo-ini madagitari magomire muno tondu uguo ri maundu macio magakumotivate kwariria andu uguo nyimbo ciakwa mbere ciumanaga na kiheo na ni ndoraga maundu mahana tareke njuri ati how do you feel riria wakora ati tukiaria uhoro wa ureri guku turacagura rwimbo rwaku tukiaria uhoro wa irigithathi turathi he rwimbo rwaku twaria uhoro wa icunji cia 10 he rwimbo ndirakuhurira ndirakwira rwimbo ni rurakenia ngoro cia andu ingi muno ndeciririe kumugeria ngimuigera kigeranio eka kihituka ciothe ngiona ni nie ndetupaga hindi iria ndehokekire na gicunji gia 10 nake niehokekire na makiri makwa mambia wendaga kuga atia uguo akiri undu open ndeciririe kumugeria ngimuigera kigeranio ni indo ndethaga ngicietha maundu iria ngiciaga ngirutaniria ngiona ndiraciona ngiciria kugeria muheani ageragio atia revelation iyo yoimire ku akiri kiugo kia Ngai so na njira nguhi mariko makiugite atiri rehe icio cia 10 nyumba-ini yakwa na ni ngũhingũra ndirica cia iguru just that na njira nguhi ni ati wi muthomi wa kirikaniro kiu nikio nderetwo nakio uhoro ucio ni ndiũĩ wega ni ndiũrĩte ũgatonya thĩinĩ ona ngĩaga gũthoma nĩ ũnyumaga na thĩinĩ anjikanire boindite ati mũcamati kũiga kũmũrĩa ũrĩrenda thĩinĩ wakwa gũtherũkaga ithima andu makiumwo ni ngoro nyumagwo ni wega wake na thĩinĩ haya nyimbo ici ciaku ri ndacirora thĩinĩ wa album nyimbo icio ikoragwo na morutani matiganite ugakira ugeciria uhoro wa irigithathi ukarinira ugakira ugeciria uhoro kaĩ nĩ kuga Bible meithĩranĩtie ũguo ti Bible njithĩranĩtie maũndũ macio Ngai amaguragia o mũthenya tondũ ta uhoro wa irigithathi nona tiate ni ndi marigithathi makenjia guciarwo no ngithi Biblia-ini ndũgikora ati ndũgikora uhoro wandĩkĩtwo irigithathi ati ũguo rũmbo ruhana kiugo kia mbere nginya kũrĩkia ũhoro ũcio ũrũmanĩrĩre nĩ kũrora ũrĩa andũ matete ciana marigithathi mao ngakorwo na ndarĩ irigithathi rĩa mũndũ tũgacemania na mũndũ kanya ndarĩ irigithathi rĩa mũndũ gwathire maũndũ marĩa mũndũ aiguaga maingĩrĩra matũ-rĩ macio maũndũ maingĩ marĩa maingagĩrĩra matũ-inĩ ma mũndũ na marĩa mũndũ onaga na maitho-rĩ nĩmo mũtugo wa kĩrĩa akoragwo arĩ ũguo-rĩ wĩini wakwa wothe ndiũmbicaga maũndũ marĩa nyonete nduga nĩ Bible thomete mũno tondũ ngĩrihũra mũno-rĩ kĩmendero kĩandĩkĩtwo Biblia-inĩ ĩti maũndũ makĩrĩ gũkũ ndĩronire no Ngai nĩ akũhũthĩraga mũno na njĩra ĩyo nĩ ahũthagĩra na rĩu nĩ njũĩ nĩ ahũthagĩra tondũ na nĩ amakagia nyĩmbo ici reke ngwĩre mũrata wakwa ona nĩ cimakagia he rĩmwe njiguaga nĩ ndaina rwĩmbo rũu rwakira rũkandĩria maithori rwĩmbo rũu ndainire haha rũrũ rwa thayũ wa ma rwĩmbo ndeciria ũhoro waruo mũno ngirĩte gwakwa nyũmba rũcinĩ ndokĩra ngĩrigwo Ngai ũndindagĩrĩra ũhoro ũyũ wandutĩra kũ atĩ wombĩrĩirio mbere ya mũrĩ ũrenda kũnduta atĩa Mwathani akĩnjĩra arenda kũnyonia atĩa ona ingĩtungumania atĩa gĩtirĩ kĩndũ ingĩgĩra nakĩo tiga we kĩrĩa athondekete nĩ ũndũ wakwa oh my god rwĩmbo rũu-rĩ na nĩ wega ngũrie tondũ nĩ njũĩ ndakũhũrĩire thimũ niĩ ndĩ mũthikĩrĩria wa nyĩmbo mũno every time ingĩigua kaũndũ thĩinĩ wa rwĩmbo nĩ nyendaga gũtuĩria karenda kuga atĩa harĩa itaranyita statement raini andũ aingĩ matarahota ku understand nĩ tondũ matirĩ Gĩkũyũ na matirĩ Gĩkũyũ tata rũringithia hanini Ngai wa maithe
Ndeiwa maithe mai githuri kihinya maithe maitu ni athuri no nginya mutenganisha nao ni tondu ngiuga atiriri nduga gatonga kana tutonga kana itonga ni gitonga kihinya githuri kihinya mighty elder niwe mutuicira na kihoto na riu ni akirite athuri aya angi othe to nginya hoti wa thuri cio gutura umaga harä uguo ni githuri kihinya ni kindu gigikuinainia ya uguo niguo ndenda kuonania riu ni enenehire makiria ni githuri kihinya na he andu Ayubu amwitite uguo harä tarahota kuririkana wega ni hano ndathomete maandiko macio no ni njui Ayubu ni amwitite uguo na ndamuturia muno ndona uyu ni githuri kihinya tondu mbere maundu maria nianjikiire gutire muthuri wa kawaida ungihota kunjikira maundu mariku macio ngitara haria ndutite ti muthuri wa kawaida ungitua cira wakwa na kihoto athuri no maremwo ni gutua macira no giki kihinya nikio giathaga nginya athuri aya uguo ri tondu ndona ta kingikorwo ri controversial muno especially mu understanding wa Mugikuyu tuhira ri ti Mugikuyu riu ringi tuhira mwana utoe Gikuyu no Mugikuyu ni oi kiu ni gitonga kinene gwita mundu gitonga kinene ni umwirete uru aca riu ri ni kuri njamba riu ati gaka ni gacamba tondu ro wa nguku gaka ni gacamba ino ni njamba giki ni gicamba nginya kina rwa no wakiruma Edu ni ora gikinene tara Gikuyu mutoi agino ahotha ni nete nyimbo nyingi muno Muigai ni uri waina rimo kaigua piu ru ni we ora express feelings ya maundu maria uragerera ruriku niwo guo kunyona tigwo ndare nyene nduteirwo wira murito ni ndaiguireirwo thangikombithio wega muingi ngutura ndiaga kiria ndatuire ndiriragiria munyombi agikire akue akindeng'ateng'eria kinginyia haria igite kirathimo giakwa riu ukunyona tigwo ndari maundu maica makwa ni ndaiguirirwo thangikombithio uguo kunyika riu noragia uhoro wakwa riu ni ruo roragia uhoro wakwa nda ndarwandikaga ndakirite handu uguo icokia maitho na thutha ngitara kuri andu oimire ni turiaria uhoro wa muturire wakwa rutari uhoro wa music yakwa ndi kurehe testimony man turiaria uhoro wa muturire wakwa na noni andu actually ndi ngugucaria one of these Mondays ni ndeha testimony tondu ni ngeragia gwiciririria Muigai wa naikara kanyumba ka mabati riu cio niguo muturire wakwa ndiratwarie ndirenda turiaria na ni ngwenda gukwira ukorwo Biblia ni yandikagwo umuthi ni no nyende kuona ibuku rietagwo Muigai tondu maundu maria Ngai anjikiire ni Muigai na guthomwo kanitha-ini mahunjio na gwikwa utako andu moke mahonoke andu metikie Ngai ni arutaga mundu handu haraya ucio ni muturire wakwa ni turiwaria tukarigia uhoro wa muturire wa ini wakwa kandi Ngai na rwimbo rwahutia maica makwa akindeng'ateng'eria akinginyia ureciria ndutite ngiuga ni andeng'ateng'eria ni kuria ndonire atiriri aria twokaga nao ri korwo thiaga tao ri ingire haria mari ngikiona ni anjoire na iguru akindeng'ateng'eria akihuria akinginyia haria aigite kirathimo giakwa akinjika biba uguo rwimbo ruragia rwa muturire wakwa ingiehokaga hinya wa icoka niona riu ingira rio ruiteki nitha anjiguirire akinjoya akihuria akindeng'ateng'eria koguo ruo maica makwa na rugirite wothe na tikabuti uguo ndogera kumenya Muigai athigire thina tikabuti acoke igua na riu uguo kunyona tigwo ndari riu ni kumenya Muigai no alright ungiingira kuria YouTube kuria gwa wethe faru kuona twi live kuria kwa YouTube no share link yo nigetha andu ona aria mari kuria jamaa makoma magitwironera na twacokereria he kiuria nguria Muigai ni inite nyimbo nyingi muno cia wendo na imwe ciacio ni ngurikana album yetagwo Love Lyrics ku mundu nanjurire kiuria Farothi niki gitumaga thiini wa station cia gospel nyimbo cia Muigai cia wendo ni iguthakwo ici ingi cia inia yangi mwena uyu ungi itirathakwo kai guthiaga atia kiuria kiu ndureke unjokerie tugicokereria sawa alright ni thinacara ihanditwe ngana ndeka 36 mitabini yaku ya Kigutha FM tu na Muigai wa Njoroge korwo ni ndamwita no ndimwitire murathi njamba ya ruriri mundu heagwo horo na gutire Mugikuyu wothe urathikiriria utoi Muigai angiuga kiugo thi yothe handu hothe hetwo Mugikuyu ni koragwo murorete iguru tondu kaingi ndahitagia kaingi angiuga undu urore na njire mukaneri angi ni ukaga ukahinga kwa ukorwo hihi no njamberi gahonokia bururi uyu nobody knows ugo tucokeria kiuria kiu kahinda atari kuna ihwa ri thinacara na 37 super oh what a feeling my whole world is changing
Alright, tuwe Super 5. Nidako nongigira kuria mwena wa YouTube. Tuwe live kuria kwa Farodhi wa Thai. Ugira YouTube mwethe Farodhi wa Thai. Na subscribe ushoke ndio kuona video yo. Na no meshie kuria guothe ungihota. Super 5 ti hinde yoka ti hinde ndambia kuria horo wigi Super 5. Ino wekoretwo ku ihinda ria mieri iri tu na mieri yo iri irari horo wa andu 159 aria magunekete na Super 5 milioni 33 mundu wakwa ni thiu iria ikoretwo ikiingira mihuko-ini ya andu we ukue iniwe no ihotanira milioni guku kwa Super 5 iniwe no kuwe milioni 10 thiini wa Super 5 angikorwo mataoni mothe thaa ici marari horo wingi Super 5 ni no njugire nyamu ino ritwikite crazy na agikorwo andu aya 159 bio ne makuwa milioni 33 na kuma hindi yo twahirwo statistics ici ni njue kuria ingi muno makoretwo makiyukia kana makiumagara na biari wene ki weterire hwaini wa umuthi ya thimu yaku ingire kwa M-Pesa lipa na M-Pesa kuria gwa pay bill number wikire 299555 299555 ushoke uhinyo wikire account number na bashia kwithano cia mujaka urumaniririe na kiugo kigosho amount kana wetu amount wikire kuma ciringi 20 nginya 1000 ndukanoge ni gwika uguo thutha wa ndagika 10 we wiru uri muhotani ni wego kuiga ndahotanire milioni riria Muigai wa Njoroge ari kigosho. Right, na no wiki uguo thutha ndagika 10 waikara ndagika 10 ugikaguo tondu waya kwinukira na kimajika kia besha waine wa umuthi. Super 5 iragutumira mbia ciaku warikia kuhotana. APRT Sacco ino ni sacco ithondeketwo ni undu waku we muthikiriria andu ingine magiikite na magathina muno magicarireria kundu mangiga mbia ciao ni kwaga mundu mangihokera kigina andu ni matunyitwo kuigana a Kenya ni mathiururukitio. APRT Sacco niyo yoka kuhonokia Kenya na kunina mathina mao ekuo miaka 3 riu na amemba mahingo makiria ma 9,000 ino ri yukite ni undu waku we tondu otarugira wa maroni maria maraheana no makumakie ta makiheana startup loan na roni rwa kwararamia biashara yaku roni rwa kwambia na kwararamia biashara yaku matiragwitia garanta matiragwitia koratero ati indo cia kurugamirira mbeca cio renda iniwi gutire kindu kiragia andu ta kuria mari gwitagio akoratero ringi ndurikanya murindo kwambiriria biashara aya matirakugia na maundu macio mothe gwenda wigire account waine wa umuthi wambiririe gu save kahora wani na mieri 3 we ukorwo kiheo maita 3 makirio savete thiini wa account yaku akorwo uigite 200,000 we ukuheo 2,600 rundi oya thimu yaku ingire kwa M-Pesa lipa na M-Pesa buy goods and services wikire till number 666,741 666,741 ushoke wikire kirio kwenda gu save hwaini wa umuthi na wikire pin message yo gucokerio niyo rethiti yaku no agakuririkania ati omuri mweri kuri na bonus uri heagwo ya gicunje kiigire hari igana kana gicunje kiigire gia kiria wigite thiini wa account yaku ni kio kireto magokorwo kiheo ka bonus uguo omori omweri uri koragwo hana mundu mwandike kuringana na musivire waku ugisive wega o muthenya ri uri ora save maita maingi we na iheo iraheanwo muthenya o kiumia na ningi omweri grand draw area nene ni ciringi milioni 2 gukirwo na gift hampers indo ta TV indo ta microwaves indo ta home theaters no ni wona wa save maita maingi uri ora save maita maingi ukagena miekeo ya kwigwatira indo icio eta Francis kana Elijah kuhetukira 0722 163 453 089 0722 453 089 kana 0722 163 238 wali na mudugutu Francis na Elijah kana ushara kuria Shiada House Koinange Street gorofa ya Keri office number 201 APRT Sacco financially transforming Africa together.
Gĩtũmi arithia rĩake ti rĩa kũraga mũndũ, ningĩ icokire mũrũwe nĩ yũthwo na nĩ nyoroku. Okay, ingĩambia gũthaka nyĩmbo cia Muigai haha nĩ no tũrarire haha. No he rwĩmbo nyendete mũno ndĩngũrũhutĩtie rwĩtagwo mũrĩithi thino yende. Rũrũ rwĩmbo Muigai nĩ ũgũtwĩra kana he mũndũ biũ wa gũkũngĩtie wara handũ. Nama Torĩa Ngai akinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana, ũguo noguo akinyanagĩria wega no tũgĩkũrĩa andũ arĩa mamwe. Nĩwe mũrĩithi thino yene, tega matũngwĩre marĩa magagũko. Nĩ nĩwaririkania kũndũ kũraihu mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndaumĩte mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩgetha ngĩgoka gũtuĩka rĩu atĩ nĩ ndaina Kigutha. Nginya ngĩina Kigutha rĩ ndĩma nĩtũrĩkia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa, nyũmba yakwa yarĩ hinge na mũtumia yarĩ gĩcagi. So ndiarĩ ũrĩa ndaikaire, arĩ mũciĩ na ciana. Ndaina Kigutha rĩ Ngai nĩandathimire ngĩgĩa na tũbia twakwa na ngĩhota nginya kũrĩha nyũmba ĩyo ndikandamĩrĩire mĩeri ĩna, ũhoro ũcio ũgĩthira. Ndirikana nĩ ndarĩ wa mbere kũgũra ngari ĩkaingĩra mburoti ĩyo ndaikaraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ nĩndetigagĩra mũno gũcoka thĩna-inĩ tondũ thĩna ũcio warĩ kaũndũ kau gatiandaihĩrĩirie mũno, ũhoro wa kũrarĩra andũ arĩ haraya ndauma kũrarĩra-inĩ kuona karatũ nĩũguo ndarwaremwo nĩ kũgũra, kũremwo nĩ kũinũka thaa iria ũngĩenda kũinũka ĩ mũciĩ kwanyu kuona aciari. Na ndirikana hĩndĩ mami witũ arĩ na mathĩna maingĩ mũno gĩcagi. Rĩu rĩ ndaina rwĩmbo rũu rĩ nĩ ndaiyirwo mũno Nyandũ. Piracy na arĩa maranjia nĩ arata arĩa tũratũraga nao Simba Center. Aini amwe na ngĩigua andũ maire mũno na gũkũ na ikuru kũrĩa kũngĩ guothe. Marakara macio ma kũiywo kĩndũ kĩrĩa gaburiti ka mũthĩni ituĩkaga nĩgagĩa na kĩndũ kĩngĩ nĩmo matũmĩire rwĩmbo rũrũ. Na ndainire na ruo rũingĩ mũno ngiuga atĩ torĩa huko ĩtagiragia mũrĩmi ainũkie magetha kuma mũgũnda-inĩ, aici aya noguo mũgekwo. Tondũ ya mũthia cuhaga mũtĩ igũrũ na mũrĩmi akainũka na irio no akamĩtiga mũtĩ kana akamĩkuĩra nyau. Na ũmũthĩ ngwĩre andũ aingĩ maire nyĩmbo ciakwa ũmũthĩ tũraria nawe ciugo nĩ ihingaga toguo ũnjĩrire. Aingĩ ao amwe na ndĩmaheaga bĩa, arĩa angĩ nĩmahingire matuka na kũnja he ũmwe na ikuru wagũrũkire. You see, nĩkona ndatheka ndaririkana atĩrĩ maũndũ macio mothe Ngai aheaga ndaragia nĩ ũndũ wa aini angĩ naniĩ tondũ nĩguo Jeni Mũthũ nao maiyagwo mũno, nĩguo andũ ta Rijamina nao twainĩte nao hĩndĩ ĩyo maiyagwo mũno a mũhĩko. Yani kĩarĩ kĩũndũ gĩathĩnĩtie industry na njĩra nene mũno kũiywo nĩ andũ arĩa mũĩ. Na imagine ũkendia kopi ta 300 ũmũthĩ, rũciũ ũkendia ta 350, ũkendia ta 150, ũgakora wiki ĩgĩthira ũrendia kopi 20. Na ũraigua CD yaku no ĩragũrwo, kumbe he mũndũ ũngĩ nake ũramĩendia gũgũkĩra. Ũguo nathiĩ kwenderia mũndũ wakwĩrwo ndĩnayo na tiwe wamwendeirie. Ona gakora kinyendeirie mũndũ arutĩte kĩndũ kĩhana ta kĩu. Nĩguo rũrũ rwatũmire njuge Ngai ndakareka makomere. Tareke ngũri nĩ ũmentĩte andũ aingĩ nginya andũ magakinya kũhana kũina tawe. Rĩrĩa waigua mũndũ ahana ta araina tawe rĩ, how do you feel? Ngenaga mũno. Nĩmenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ gũkũ thĩ waciara mwana kamũita wa nũgũ kana wa cũcũ waiyaga. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũrokĩra kuga niĩ nĩ ndarĩrĩ niĩ ndaiyaga ta wa cũcũ. Ciĩko iria ciothe njega nĩcio ikobagio, no iria njũru itikobagio. Nĩwathikĩrĩria ona ũngĩthiĩ ndũnyũ ĩrĩa yendagio indo ciothe ndũgakora biribiri cia nyingĩ gũkĩra igwa, ndũgakora biribiri cia nyingĩ gũkĩra mboga kana igakĩra waru. Wega wakwa rĩ na wega wa ũini ũyũ rĩ nĩguo magucagia harĩ niĩ. Kaingĩ kĩigua ũru ngĩtokio na ndigĩtokio nĩ gũthũka. Nĩmenyaga andũ acio manyendete nacio mathikagĩrĩria nĩo ciana ciakwa iria Ayubu augire atĩ iria Daudi augire atĩrĩrĩ atĩ ta mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa mũndũ karaũ nĩteguo ciana ihana iria mũndũ aciarĩte mũnini. Hĩndĩ ĩrĩa egũcira thome-inĩ makoma mũrigicĩirie ta rũgiri. Andũ aya mainaga ta niĩ manjĩtaga baba, ũguo ingĩona ũru nĩo ingĩkaĩra kaingĩ gĩthũra gũciara. Haya rĩu rĩ kũrĩ andũ moinaga nao
amwe no wa magweta ni makirire muno niki gitumaga what moves you niki giki gitura giguikagia ati nduri wanoga ndukuaga ngoro ciugo uri onacio oni mahandi ta makira angiona marorete kuriganira niki kiuge ku driver he forces kihana ta kiraguikia nduhuaga gucokeria ngwire atiri ng'ombe ya mundu akamaga muthenya ingihokeka na iria o muthenya ndungikamia okay ng'ombe yo yako itagwo winiri ndere yanyima irio ingimitiganiria niki ni tondu kiria ndiaga wini-ini gitiri giatiga kurika ho to korwo hiki gwa kiao ni giakinyire githetho kia kwa gitiri giakinya njui mwa indi aria tongu au no nginya njuge tondu Muigai we mbia na ndu uria utonga ni arata tawe mundu gagutaka kuhe shote no ndarakurihia utonga ni andu tindo ni arata ndi aingia bata oya ndakanya mutiga we no ngwiciria nawe ni utite wini waku ta tuhe horo wigie gutia talent okay igiwa atiriri kiheo ri kiriagira mundu mandiko mugo atiri gatuma urianire na nene ni no nyende andu meciria ugiakinya kurianira na munene ugianite na ndoiga no gigakinya hau uguo kiheo gikirietaga thu no hoti wa gustoria no ni kengwire ni getho story ri no amuire we mwene o amue handu haria niho ndirathi na aria meha matingogiria thi kiheo gigakuhe hinya wa gukinya handu haria tondu kiheo ni kirigo tumaga kuria ciari gitithomagirwo kibaga kuri Ngai ukehoka Ngai mwene kiheo agukinyia haria guthia bara ile nyonire winini uyu na kiheo giki tuburu amenyororo ngero-ina ri umenye nginya gukua ni ndakuaga menyororo arata ni makuire ni njukite nginya nyimbo cia siasa cia mutu na kiria kingi ati anga twamorire makindu tukinaga hosana igatuma nyende nginya huragwo ndathambire mabũrũri mangĩ ni undu wa maundu maya o ma wini no thikiriria riu akoni ni ndite kio giakwa ri ona kiri kinyonetie ruo runene muno na ngarukiririria tuburu ni ra thutha wa kimendero ri tuburu gituma nginya wagikuraraga gwaku no thikiriria no ni tondu ni kiheo giakwa ndaingiria social media ni ngirigwo Ngai ukirigwo ndiko ndo ndirahihia Muigai ingira ku ararigwo uri muoyo hau niho mundu amenyagira ati uhoro uria aragia ni muritu na ni mukuru kumukira no na muthigeria nginya mucinga riu uthii wa thirikari nengerwo mucinga thirikari beti weroraga ni mucinga wao uciagia we ni orangagirwo nikio kiheo giki ndahirwo ni mucinga mwene mucinga ni ororaga agakiroraniria na uria unyitite na mbothe wina cio ndiura wakinya handu ukaigua tohitiirie Ngai ukaigua riu ni Ngai ma ni nguhitiirie muno no ndige wira uyu wa wini unginjira ndi utige no ndige kiheo giki wahaire unginjira ndigitige ndiru wakinya handu kuna piu he undu weka na wahitiria Ngai muno ukona nginya Ngai tatana kuigua na kanya nguria turucira ni ucira gono nginya turi mundu utaka baba ni muri mwahitani ni tuhitanagia okay no thire kuinuka kwanyu aca ndio mwahitani niki waga kuinuka tondu mwana kehitania wagire guthama ku niki naguo mucie bas na ni kwa Ngai ni mucie ona ingika atia ainuka ni njohagirwo okay he mundu ndaiguire akiuga Muigai ni muhoi tondu revelation yakoragwo nayo no nginya akona mundu witanaga na iguru is it true connection yako na Ngai ri hele bajuga atiri kuri ciĩga igĩrĩ cia bata mũtũrĩre wakwa na nĩcio menyagĩrĩra gũkĩra ciĩga ciothe nĩcio itũmaga ngoro yakwa yothe ĩgĩe na thayũ na makĩria igatũma ngoro ĩkuhĩrĩrie Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ kanua ga gũthaitha Mũnyũmbi na gĩa kerĩ nĩ matũ njiguage wendo wake tondũ niĩ na Mũnyũmbi tũtũirio nĩ kwaranĩria nĩ ciĩranĩrwo ahingagia mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩgetha anjĩrĩre no tũkorwo nĩ tũkwaragia of course koguo nikio njuga niĩ nake tũtũirio nĩ kwaranĩria ũguo waigua nĩ hoyaga rĩ hĩndĩ ĩyo kũhoya githĩ kwaria githĩ nake ti gũkĩhoya nĩ twaragia nake to nginya ndurie maru niĩ njũĩ hĩndĩ icio tũkoragwo nake nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa ngwenda nake akanjĩra ũrĩa kwenda nĩkĩo ndaugire nĩ hinya wa mahoya ũndũragia kwaritũha mũno nĩ nduragia maru na ngĩũkĩra njũkĩraga ndĩ mũhotani alright nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rwako tataboine Kigutha ono kwa sentence igire coke turi nuru kwendete muno baina ndena tha nyingĩ ota mũhiki ũkũrĩrĩra mũrũme ũrĩa mũkwĩrĩire ũrĩrĩ mahikania matanakũra tondũ marakara ma Ngai maikũrũkĩte na ũru mũingĩ twaga kũgarũrũka bũrũri ũyũ ũkahonoka wa muru nĩjũrũ nĩ rũmwe gũthangũria rĩu ndĩrwendete tondũ nĩruo hakiri harĩa rwanjikirie no nĩ harĩ rwĩmbo nyendete mũno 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 wĩtagwo tondũ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩaria na Mwathani ngĩremwo nĩ kũhoya
ingikira uguo nyini uguo ni njigua ni twaria nake we Ngai mumagaria waroru rwaku muriithia na musinukia tondu ni umenyaga toni umenyaga ng'aragu ya ng'ondu igwira ngoro yakwa matu tondu ni ndatwikire waroru rwaku navyo gitikira kundeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa wenye kĩnduru maĩ-inĩ marĩ no uruko mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe mbere yake gũtirĩ kiugo kũremwo na no nyende kwĩra macambĩki makwa itanakĩra hau he hĩndĩ mwathani anyumire ndeka wa ngware ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ĩyo nĩ part ya mũtũrĩre ĩrĩa tũrĩaria akĩnjĩra ndendaga kwĩyũraga actually ndarĩ na mathĩna maingĩ na kĩrĩa gĩathĩnagia mũno ti mathĩna makwa ndahotaga ndĩ taũni ndahotaga kũhoya toro ngaheo kĩratũ nĩ mũrata ona gĩa toro kahe gĩto kĩratũ no thĩnagia mũno nĩ wa mami witũ na ciana ciake gũtarĩ mũndũ ũramarũmbũiya gĩcagi na rĩu nĩ mwĩhoko wao na niĩ ndirĩ Ngai anjĩrire atĩ hĩndĩ ndendaga kwĩyũraga nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo anjĩrire aikia guoko na thutha ndarĩ acokia guoko na thutha guoko gĩa kuoya akaga gĩa kuoya no nĩ arehaga mbere akaga wako nĩ akĩnjĩra maũndũ marĩa marathĩnia mothe nĩ amoĩ atĩ rĩrĩa acokia guoko na thutha ũguo akaga gĩa kuoya no nĩ arehaga mbere akaga wako nĩ akĩnjĩra andũ me mĩhang'o-inĩ ya gwĩcarĩria ngĩe hau nĩho ndanjirie kũmwĩhokaga ta kĩrimũ tondũ akorwo Ngai ta kĩrimũ nĩkĩo nginyĩte haha nginyĩte ona nderwo nĩ ngũragĩrwo na haha yugaga Ngai angĩarire njũragĩrwo na hau angĩranjũragĩra na hau mbere ndigakinyĩre ũguo hau andwara nĩ harĩa hanjagĩrĩire kũrĩ he hĩndĩ wamũhĩtĩirie nĩgetha ũrute rwĩmbo rũrũ kana ũkĩruta rwĩmbo rũrũ gwathiaga atĩa ngũthaitha tu ndĩririkanaga tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩhia thĩno gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru 100% na mũndũ wothe wĩ thamiri nĩ mũcukaga nĩ gũcuka nĩ gũte nĩ ekugaga thamiri nĩ ĩgũcukaga nĩ ũsensaga he ũndũ ĩgakwĩra na ĩgagũthitanga kũrĩa hinya waku umaga ũguo thamiri yakwa yanakinya handũ ngaigua rĩu hau nyeta rĩ nĩ ndĩrabatara mwathani mũno makĩria na tondũ ndĩ mũndũ rĩ nĩ ndonyete maũndũ-inĩ makwa ndongoretio nĩ mwĩĩro na rĩu handũ atĩ ũtongoretio nĩ mwĩĩro mũndũ wothe atongoragio nĩ mwĩĩro tondũ ndeĩra handũ hau nĩ hega no ngũkenera nĩho thayũ rĩ na reke ngwĩre harĩ mbũtũ-inĩ tũrauga kũmenya gwatongoria kũrigwo gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ hĩndĩ kũmenya gwa ũtongoria tondũ we ũngĩtukana wamenya ũtongoria maũndũ maku mothe nĩ kũmenya ũngĩhana Ngai ndũngĩgakĩhia Ngai nĩ ũtongorio nĩ kũmenya ũguo ndanekora ndongoretio nĩ kũrigwo ndatongorio nĩ mwĩĩro ngĩkora hau ndakinyania nake nĩ ngũbatara igongona ta rĩrĩa Jesũ erire arutwo ake atĩrĩrĩ ndaimono ingĩ irabatara kwĩhingĩrwo kũrĩa ciothe nĩ ndaimono hoyagai no nĩ harĩ ingĩ irabatara kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũguo ona mũndũ nĩ ekoraga handũ abatara rĩu mbũgwa mbere yaku na ihoru ngũthaithe ngĩgirĩkaga ta harĩa Daudi ekorete akĩmwĩra we nduombirwo na nĩ wombire nĩ wendete Daudi mũno nĩ ngĩgũthikĩrĩria nĩ wendete Daudi mũno nĩ wamentire mũtumia waku kũina au ndiũĩ ũkĩmũthikĩrĩria rĩ na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ndamũhostite 2012 mweri-inĩ kĩndũ wetatũ ndanamũhost 2012 handũ ndarĩ station fulani actually niĩ mũndũ wa mbere kũmũhost niĩ ndiamumentire kũina no njuge ũguo tondũ angĩmũhikia rĩ no tũinaga nake ndakorire wĩini wĩ thĩinĩ wake na njĩra nene onakorwo ti nyĩmbo atungĩte rĩ ndamũkorire kĩgoco nĩ kĩramũcika mũno ũrĩa niĩ kĩranicika ũguo no njuge mũtumia nginya boko yake nĩ ndamĩendete ona atarĩ aina nĩ ndamwenkarĩnjire iyo boko yaku nĩ njega ĩrĩ nginya akĩina ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ no nyende aini aya erũ maroka rĩ wĩna tũmĩaka nĩ ũgereire maũndũ maingĩ ũngĩgakinya hau ũkinyĩte nĩ ũrerorera mũini kagoka kambĩrĩria tũmaũndũ windũ maũndũ maingĩ social media-inĩ agacoka agathira one nĩkĩ gĩkoragwo kĩrathĩni andũ ta acio na hĩndĩ ĩyo ndetire ng'ombe mũmu wa gũka kũina akahũra maratathi matigũthira very good ana mekawa taoni na gũtirĩ wĩra akamenya nguo ici itikũrĩra thĩ gwĩka raunching no athikĩrĩria niĩ no njĩrire andũ cio mamenye atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ twahũrĩire ime kũhũra ime nĩ twatemire njĩra kũrĩa gũtarĩ na ndĩmere kĩheo gĩtihĩkagwo kĩhana ihu mũndũ angĩenda mwana mũno
ndangithia giguo mothe tondu wa kumwenda muciare ruci hena kindu gitagwo gweterera no matire na kindu gitagwo gweterera mari cia mekuhitina kaseti ya mbere na agwita we waga guthia gakurakarira na ithio wina maundu maku mangi wina kundu kungi kuingi witite no renda ukorwo ho ati nigetha umurere wini nie nguga atiriri tokoria andu guku wini mathinikite ni wini uyu angi mathia tukire arata itu na angi magituka arata itu no undu ucio ndwagiririe iheo citu na muthenya kwenda kumera mamenyerere na ndimere mundu akiandika rwimbo abaye kuruthikiriria kege rwimbo runi no ngure nie mwene ai angiukenderio ni no ngure ndi bota rwadeithia tia kwina boto na nguo thaka cia guthikuina nacio video tondu guo mareka kama kwaria ma tia kwina boto ni mwaina nangania ni gukuhurira mitambo ati turedani na presenter fulani basi mwana yake igogo na nina aja no inaka nduthwina kuhurire ono ngihura ndigo muthenya gora utithia ginya hwaini rwimbo rutari na message rutia rukamutwara na no akarakaria nyina uria wendirie ng'ombe nigetha okiaine so o mundu abaye guthikiriria kiu ndiraina ri no ngure nie mwene aikorwo mandu ngigura ndothoreka he mundu ngigura. Wow, how do you feel kurianira no nene hau ukinyite ati uretwo lunch akiri mandiko maugite kiyo gyaku ni gya gutemera njira ni mukarianagira na thamaki na ndugagithia gibiki na thamaki ndio maragwita ri ti baguteithie ni magakuona ni kurigwo we thiu. Oh my God. Mundu weciragia atia ugikenda wega ri ubagwitwo gukira gwitwara tondu wetwo ni ukoragwo ubangirwo haria guikara na kiria ukuigeirwo no wetwara ni uragia wagira ureka undu uratuma witwo no ti we uretwara ati kwiringiriria aca ti kumera ndimera ni kuina ni nyinaga ni kwi maiguaga Muigai winaga ha Muigai uria winaga nginya hindi iria riu ungithi kiugo-ini giaku na ungienda kuria brici yaku ri we na ugaga uciroraga umu ira ni onoru inginona ni we iriago okay no ingeiba irago ibuke aini ingine kuiba maibe okay kiuria giki ni njui kihota guikarira na Ngai nĩegũndeithia njui wi murathi na gikuyu-ini ni wihokeirwo maundu maingi na ndakwira shosho ni you are number 1 fan na ndathikiriria nyimbo iria inaga kana thikiriria iria winaga ri ukaigua ciina urikiru wa uhoro ukaigua ciina undu mundu angienda guthikiriria all time apart from hiyo gukirigithania nyimbo iria cirino thikũ ici mundu aretha tuo gitaito aigire akoiga giki gitaito ni gikuria mamba gutunga kiria taito ya rwimbo ni mũru mũno kana ukorage mundu akioya rwimbo rwa Muigai akaruta sentence ya mbere agathii paragraph ya gatatu ono guothe ni wega tondu riu ngoro gutiri undu mugeni no ciko macokagira ona kuringirwo amacokera na njira iri tia kwenda gutungata ng'ania o rimwe andu ti makorwo mahana mibebe ukuragwo na ihenya o rimwe na ona wi muraigu atia ona kihine kiumiragia kiukuite na kiande no muti uria ukuraga kahora kwa guthania kathate ona ugitema ni gwita no nginya cibu ni eragwo ni turenda gutema muti muno aya ande marwa eni uini ni uri mihaka tukirikia ni hari handu muini atagirwo ni gukinya especially muini wa gospel ni ari mihaka ati muini ucio he handu itangimuona muini ucio he handu itangikorari kwi magongona hi itangimuona abaringanaga na riri na witikio ni muini wa gospel tuka muini wa gospel ndo akwina rwimbo rwa gospel ngatho mariko kamaniriria mothe muini wa gospel tuka muini wa gospel ndo akwina ma riu tongiari horo wa rwimbo rwa kimendero tuga andu mahinyiriirio ri mau ni makana maheni yo nema tondu yo itagwo gospel untainted truth wanyita riu nie ndi muini wa horo wa ma na handu hothe he matu mangithikiriria nie ndonginjaga tondu Jesu anjiririe ndokire kuri andu aria okire andu aria arwaru nigetha maho uhoro uyu mwega ndutwaragirwo andu aria bati gutwarwo andu aria horu nigetha maumenye ndi haria utangingora no kwa murogi no ngigora ingigwa kwina mundu mugo urari horo wa ma mundu mugo ni mundu ni ta ndagitari urakora uria murimu wa hau ni ukugora kwa murogi ndungingora kwa muici ndungingora no handu hena andu a Ngai maikarite the mangigwa uria mundu wa Ngai arauga no ukungora ho tondu acio nyinagira ku irabu-ini no ngoraga kanitha-ini tukihunjirio nao ni pastor wakwa uguo twa kuiguira guku biu ni makinyagira kuria ngamakinyiria horo ucio uini wa Kenya tukirikia urona ugithiiko na kundu wa Kenya wina future no ni uini wa Kenya ni uini wa Kenya ti aini a Kenya aini hau no ti ugu tondu aini ni aingi muno na ni mekumena uini na maunyarare tondu mathina hota kurimira kire na matina he undu ucio time mundu atiga wira kuria ararutaga tondu wa volume yake ya mbere ararutire agacoka athie koria wira kuu ora githĩ ndwari muini amene nginya uini aigo rwimbo kahinga matu no muini no uini wa Kenya tondu Kenya ni ri uini wagu
tona ithuĩ twagĩkoria andũ mainaga ũini wa Kenya wĩna future tondũ rĩu tũkĩrĩ digital tũkĩendia skiza citũ ona wanjĩtĩkĩria nĩ ngũgwetha skiza cia nyĩmbo ciakwa cigana ũna rĩu twĩ skiza-inĩ twaumire kaseti-inĩ aini arĩa marema makĩrĩra kaseti aini a biũ makĩrĩra VCD aini aba biũ rĩ rĩu nĩ mararĩra skiza ũgũcokia ciũria igĩrĩ tu ngwĩtĩkĩra ũheane skiza tũrĩkie maitũ na nĩ makĩrire na hĩndĩ ĩrĩa ũkwendaga kũnjũria kĩa ũhoro wa wendo good ati nyĩmbo cia andũ nĩ mũthakaga gũkũ cia arĩa angĩ ciaku no cia arĩa angĩ rĩ tũkerwo he mũndũ wanjĩrire iria ingĩ ciagaga gũfit nĩkĩ is it because tũtũ Muigai-inĩ na gospel kana nĩ tondũ nyĩmbo ciake nĩ irĩ revelation rĩrĩa ciamandĩka nyĩmbo ciakwa rĩ ciĩtagwo nyĩmbo cia wendo wendo nĩguo Ngai wendo nĩguo Ngai ũguo ciaragia ma rĩrĩa ndĩrera mũndũ baby kũnjũria kũnjohera maita maigana rĩ tũtirateithania nĩguo ndĩrenda anjohere ũhoro ũcio thĩ maandĩko maugĩte atĩa wohere mũndũ maita 70 maita 70 ũguo gũtirĩ mũico wa kuohanĩra you see nyĩmbo ciakwa cibitaga gũkũ cia wendo tondũ ciaragia ma na ti gũtungwo itungagwo nyinaga ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na marĩa hĩtũkĩire ya no ici ingĩ rĩ no ngore ngiuga tũconi na Wanjikũ na haha Wanjikũ Wanjikũ ndakuonire ngĩigua ta ngũgũrũka rĩu ndũigua maũndũ macio nĩ maũndũ nginya ndikũrĩkia ngomba thiĩ gwĩciria Wanjikũ angĩgũka nyine part 2 no ti bora ũkorwo wendo ndũkagĩa part 2 tondũ nĩ ũhoro wa ngorire nĩ maica makwa nyinaga nĩkĩo ibitaga gũkũ tondũ ciaragia ma ĩni okay tũtara lyrics rĩ nĩ teithĩtie andũ aingĩ mũno itoĩ kana hihi he maũndũ mamwe mũgĩkũ wagwetire rwĩmbo-inĩ onawe wageragĩra nĩ maũndũ macio mothe makĩrĩ makwa kũnjũria kũnjohera maita maigana tũtirateithania akĩrĩ mũndũ wakwa ndoragia tondũ ndingĩendiria athiĩ anjeherere he rwĩmbo rũngĩ ndĩni ndauga atĩrĩrĩ ndikũrega nĩ ndacereirwo gũtuĩka waku wa mbere no ũmenye nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico tuinaga nau na mũtumia wakwa no ũtoĩ kũrĩa twahĩtũkĩire nake ndigũkĩrega nĩ ndacereirwo nĩ ngwenda gũtuĩka waku wa mũico ngũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na hinge mĩrango yothe harĩa ndigano ngĩgerera narĩ tũkarigia nawe baby we ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico rĩu hau waigua mahĩtia haya clear the air kũrĩ andũ moiga Muigai sijui ciathire ciaikũrũkire hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩa ũgereire ĩra bũrũri-inĩ ũkĩendete mũndũ waku nĩgetha mũndũ ũreciria nĩ akwethaga cirangĩingĩrĩra ona gũtirĩ ndikuga nĩgetha matikethaga ciria mekũingĩrĩra tondũ no njuge ũguo na njoke ndigie njĩra o niĩ tondũ ngiuga no njuge atĩrĩrĩ nĩndĩte mũtumia wakwa na nĩ nyendete mũciĩ wakwa na ngatĩĩa ciana ciakwa o ũguo tu Ngeri wa Muigai ndarĩ na ũru he mũciĩ no ararera mũgũre mũnyanjia nĩ atũthikĩrĩirie haha ndĩmũgeithie mũno ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na ndarĩkia na onakorwo ndigũka thaa ici no ndĩrĩgĩũka okay sawa thank you nĩ ageithĩke mũno ndamwĩkĩte interview mbere yaku 2012 ndiakĩũĩ mĩaka igana ona rĩta nĩ ngagwĩka interview ngeithie maitũ Wanjikũ tondũ nĩwe wakenyonire rĩa mbere etagwo maitũ ndĩkĩmwĩra ndamũgeithie mũno ndĩ mĩtambo-inĩ mwena nĩ kũndĩra nyũmba-inĩ ya Ngai he mũrata wakwa tuma nake ũmũthĩ wĩtagwo wa Werũ akoragwo kũrĩa airport aranjĩra ngũgeithie mũno na nĩngenaga mũno nĩwe nĩ ũndũ wa kwenda nyĩmbo ciakwa thank you heana skiza ũngĩmainda ũheane namba ya thimũ kondũ kũmind hena rwĩmbo rwerũ tũtanathaka nĩkorwo tugũgĩthaka tondũ mathaa nĩ magĩthiĩte rwĩmbo rwĩtagwo thayũ wa ma ona korwo korwo kũmenya ndĩrwendire mũno still no githĩ nĩ pastor Gĩtahi wa CFF Donholm njĩra wĩ mũrata mũno ũcio nĩ mũrata wakwa ũcio nĩ mũndũ wa nyũmba itũ mwĩra atige kũnde mũno rĩu nake gũkũ rĩ ti mũgeni nĩ mwenyeji gũkũ Kĩgoco ũcio nĩ mũndũ wa nyũmba itũ rĩu nĩ ngũgeithia acirika ndĩmerĩrie na rwĩmbo rwerũ ndĩmendaga acirika tondũ ĩyo nĩyo kanitha yakwa ya ũini ndĩmendaga na rwĩmbo rwerũ rwĩtagwo thayũ wa ma marothiĩ na thayũ makinye na thayũ matinde na thayũ thayũ wamo tuĩke igai rĩao ndĩmene mũndũ angĩenda rwĩmbo rũrũ rũndeithie na rũkinyĩre mũndũ ũngĩ o wothe rwĩkĩre thimũ-inĩ yake rwĩta skiza ekũhihinya *811* acoke andĩke 401# *811*401# rwĩmbo nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yake alright na tũraigua ũhoro wa rwĩmbo rũrũ okay na rwĩmbo mũno makĩria rwa Muigai akiuga ũhoro na nĩ kũheana namba ya thimũ njũĩ ereno ndigũtinda ngĩmahe namba cia thimũ reke makĩra skiza no mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩrĩ ũngĩenda kũnyita igongona rĩake rĩ ngũmahe namba ya manager wakwa tondũ nĩgetha ngĩenda ngĩgeni igongona rĩake no ngĩũke namba yake nĩ 0722 22 92 55
0722 22 29 sorry 0722 22 92 55 etagwo Salome. Alright. Na ndacokia ngatho. Ndakena muno ni ndanyiha ni gugwitikira guka kibindi-ini giki na ona gukiariria bururi tondu wega na radio-ini tirega gukuigwa na mahoyagire bururi tondu no wao ngiruka ni guthukira wagira ni kwagirira na andu matige gutire makirakara ati ateti ni mekite uru ati anga ni gwathire atia mundu othe rute maguru mbunio nake eke kaundu tondu mundu ndakorio maundu maria akorire mekite akorio maria we ekire atia. All right, thank you so much Muigai wa Njoroge. Guku ni mucii ungigagihetukira haha ukaingira ni wega ugakikira gatho guku ni mucii. Ndacokia ngatho muno muno borothi wa thayo ujietha. Thank you. Asante. All right. God bless you. Okay. Ndikugo makire rwimbo ruru ruothe na pole ni gucirithiria mathaa ndona munene wakwa handu ndangihura muno ndekuhura muno